Igongona-inĩ rĩa mathiko ma mwarĩ wa nyina na mũtumia wake mwena wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a, mũnini wa president Rigathĩ Gachagua ndanahitha mathirĩ make na nyũmba cia mohoro, akiuga cikoretwo cikĩmũhaka ndoro na ũmemerekia ũtaratwarana na ũma wa mĩario na ciĩko ciake, kũmwe akĩerekeria ũrũrũ wake kũrĩ andĩki a mohoro kĩũmbe. Na sisi hatuogopi nyinyi. Kama hatukuogopa Uhuru na system na deep state, watu ya magazeti taogopa nyinyi? Muache hiyo maneno muko nayo. Mnakuja hapa Murang'a mkutano mzuri, mnakoroga, mnaweka uongo mpaka huyu Nyoto huyu sasa anatoa jasho hapa ati akisema sikusema. Kanjũ ya kũnyabara ũmemerekia gũkũ bũrũri-inĩ yugĩte atĩ njĩra ĩrĩa mũnini wa president ahũthĩrĩte gũtemania mateta make nĩyo ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ atongoria matiganĩte thirikari-inĩ na ĩraiga andĩki a mohoro ũgwati-inĩ, no mũthia-inĩ yaya kũrehe rĩera rĩa guoya nĩguo ũhoro wa motiga kũmemerekagio. Nĩ gũkoretwo gũkĩario maũndũ maingĩ na gũkandĩkwo magatheti-inĩ, ona gũkerwo atĩ Nyoto nĩwe watongoria Batoni, ĩrĩa atĩ andũ a magatheti marauga ĩrabingana na deputy president. Ndũgamĩte haha na ndĩ mũhonoku ndiĩ ndagwa. Niĩ ndirĩ ndaigwo atĩ gwĩ mũndũ ũngĩ gũkũ ũtũtongoretie tiga His Excellency the Deputy President. No wega ndĩgenyũre tondũ nĩgenyetwo, kana tiguo andũ aitũ? Ndũmĩrĩri ya MCK yugĩte atĩ tharĩkĩra ici cia mĩario mĩrũrũ cirathararia wĩyathi wa ũmemerekia na ũhoti wa nyũmba cia mohoro kũrũnga thirikari. Kanjũ ĩno yugĩte atĩ atongoria na andĩki a mohoro mangĩruta wĩra na itĩo nĩ ũnyitanĩri ũngĩkorwo na umithio kũrĩ mũingĩ handũ ha hĩndĩ ciothe gũikaraga magĩkũanagĩra. No mũnini wa president anyitĩrĩire atĩ mbĩtĩka yake na andĩki a mohoro yarutirie o hĩndĩ ya kambeini na hĩndĩ ciothe ũmemerekia mũingĩ ũkoretwo ũrĩ wa kũmũhaka ndoro, kũmwe akiuga atĩ andĩki amwe a mohoro mogomagia ciugo na ciĩko ciake nĩguo ciganĩre rũgano-inĩ rwa mwena wa mũng'ethanĩro. So don't worry about this press and social media. They can write whatever they want. Sasa tumepata nafasi ya kufanyia watu ya Kenya kazi. Watu ya Kenya watajaji sisi. They will say whether we know what we are doing or not. Your opinion is not necessary and we don't bother about it because we know who pays you. Kama sasa magazeti wameshikwa na hii makatele ya kahawa na majani chai. MCK yenyitĩrĩire atĩ mũkenya wa gĩkĩro o gĩothe angĩkorwo ndaiganĩire na ũmemerekia wa mwandĩki kana nyũmba ya mohoro agĩrĩire gũtemania cira wake komishoni-inĩ ya gũtangĩkĩra mateta ma mũthemba ũyũ, na watho nĩ ũtarĩirie makinya marĩa magĩrĩire gũtacũkĩrio ũrĩa ũngĩnyitĩkana na mahĩtia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.